wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso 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 wake Mungu Baba. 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 Ritwa riri rikirite maritwa mothe. Ritwa riri ritwa ria Jesu. Ritwa riri rikirite maritwa mothe. Ritwa riri ritwa ria tutekera ikorogama tukurudi na mahoya tafadhali ara maikarite thi. Mwathani Ngai nitoka mbere yaku rucini rwa umuthi twinyihitie ni wendo waku na tha nyingi kumana kuri we Ngai. Gaturomeka uthingu we Ngai muthemba uria mwega. Jehova Ngai we Ngai wa ihinda ringi Ngai. Ni wega ni gututua matigari ma muthenya wa umuthi Mwathani. Ona ni wega ni gutuhe kiheo kia moyo Jehova Ngai. Ona ni wega ni gutuhe ugima wa mwiri Mwathani. Amukira ngumo na ugoci kuma ngoro-ini citu Mwathani. Ni twagutia na twagucokeria ngatho Mwathani. Ni gutunyithania thiini wa nyumba ino yaku ya ihobe Jehova. Tuke tukugathe na tuguthathaia na tutuike ya kuhoya kirathimo kiria kiumanite na kuri we Ngai. Arahura ngoro citu cithagathage Mwathani tutuike ya kwamukira kuma na kuri we Mwathani. Ndarehe igongona riri ria umuthi moko-ini maku Mwathani. Rituike ria gwitikirika mbere yaku Jehova Ngai. Rigithii na mbere gutungata Mwathani aria megutungata muthenya wa umuthi Mwathani. Ikawega utuike wa kumamukira na uria wothe megutuika wa gutungata Mwathani. Ndarehe kanitha moko-ini maku Jehova. Tutongoretio ni mutungati ritu Mwathani. Ona elders ona atumia Mwathani, athuri, ciana na yuthi Jehova Ngai. Uromagitagira makiumagara na magicokaga turumeka uthingu. Urothiaga mbere ugakinya kuria marathie Jehova Mwathani. Ndametire hinya uria umanite na kuri we wa muthingu. Uromeka wega ni tondu Ngai muthemba uria mwega Jehova Mwathani. Gatana ciini gaitu Mwathani turi aria mena aciari Jehova Ngai. Twamaneana moko-ini maku kuria guothe mari Mwathani. Magitagira no meka wega Jehova Mwathani. Ni tondu gutiro ndutangihota wikaga turumeka uthingu Ngai. Na wana weka uguo ngumo na goci ni ciaku
ciaku Ngai ara mena aciari macaraigua wega thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao Mwathani wewe Ngai ũhonanagia ũharũrũkia ũhonio kumana kũrĩ we Jehova ciana citũ iria ciĩ mathukuru ndacineana moko-inĩ maku Jehova ndameciria protection yaku nĩ tondũ wĩ Ngai wa mũthemba ũrĩa mwega Ngai ũromekaga wega na ũkamagitagĩra kũrĩa maratira indo itiganĩte Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩa arĩa mena wĩra wa biacara Mwathani rathima wĩra wa moko mao Jehova Ngai arĩa mandĩkĩtwo mawĩra ndameciria promotion Ngai na thayũ kũrĩa mararuta wĩra Mwathani meka wega no magitagĩre wa mũthingu mũhunjia wa mũthĩ ndamuneana moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu ũromũhũthĩra na njĩra ya mwanya Ngai atũgaĩre cia kũguna mĩoyo itũ Mwathani ũratũingĩria na mũrango ũrĩa Ngai tũtigatuĩke nĩguo tũkuma ngoro citũ citatuĩkĩte cia gũteithĩka Mwathani na wonekwo ngumo rogo-inĩ ciaku Ngai tũhoya kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Mwathani nĩ tondũ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ Ngai tũgitagĩre no gatwĩkagĩra maũndũ mega Mwathani ara tũhinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Ngai gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka Jehova Ngai o wiki nowe Ngai mũtheru na nowe Ngai mũnene Mwathani wĩ Ngai wa magegania wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene hĩndĩ ciothe Jehova na tũhoguo thĩinĩ wa Jesũ na twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie praise and worship makofi mzuri. Kabisa. Tuwapigie makofi mzuri. Kama upigi makofi sijui kwa nini. You look wonderful. Si wako smart? Wanaweza hawawezi? Wanaweza, si ndio? Yeah, you're beautiful. You have done a great job. The next step tukuigira time ya kuhoera ciana na youth. Ciana nĩ cingire tukuhoerwo ni Elder Cyrus. Ciana ciuke. Watoto wote kujeni. Watoto kujeni ili tuweze kuomba. Kujeni. Hata wale wadogo wote kujeni. Wazazi, wakati huu ni wakati wa baridi na vile nimeangalia watoto nimeona mmewaangalia vizuri. Ni vizuri kuangalia watoto kuhusu mavazi sababu wakati huu mbaya wa baridi. Watoto, habari zenu? Habari zenu? Sawa. Ninataka tusimame wote ili tuweze kukiri imani ya mitume. Nani atatuongoza? Kuja. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered in Pontius Pilate, was crucified and buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and seated on the right hand of God the Father Almighty. From there he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the holy universal church, the communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Apigiwe makofi. Haya, watoto sasa tuombe. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu, tuwanyenyekea sana miguuni mwako tukikwambia we wastahili. We ni Mungu Baba wetu, ulitupenda mpaka ukatoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo. Tunawakabidhi hawa watoto mkononi mwako. Wakati wote wakienda shule tunawaombea uweze kuandamana pamoja na wao. Hata wakati ule wako manyumbani pamoja na wazazi wao, tunawaombea wapatie nguvu na waweze kuwa watoto wazuri wa kutii
wazazi wao, hata wale wengine wote tunawakabidhi mkononi mwako. Wapatie hekima ile itokaye kwako, ili wakati ule wanasoma Baba uweze kuwasaidia kwa yote. Tunaombea wazazi wao ili waweze kuwapatia pesa ili waweze kusaidia kufalisha hawa watoto na hata chakula na mambo yote, mahitaji yote. Tunawaombea wewe uwe pamoja na wao, walinde kwa yule mwovu shetani. Na hayo yote tuwaomba tukiamini jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu, tuwaomba hata kuamini. Amina. Barikiweni watoto, tuende kwa darasa. Wakati huu na wakati mwema wa kuomba pamoja na wanayouth, wanalika. Nawaomba waweze kutokea hapa mbele ili tuombe pamoja. Youth miaka 15 to 35. Tuweze kuharakisha, sijui ni baridi iko. Wana youth, habari zenu. Niwaambie wakati huu ndio mwema, nyinyi mko na nguvu ya kufanya kazi yote ya Mungu. Mahali popote mnaweza enda, kuna wakati utafika. Si nyinyi wakati mtaitwa wa mama, muweze kushindwa kufanya kazi ingine na ingine. Ikiwa ni mahali mnaenda camp, ni wakati mwema, kwa sababu kuna wakati utakuja mtatafuta hata masaa ya kwenda mwanze kukosa. Kwa hivyo ningewaombea ati wakati mko na nguvu muweze kufanya kazi yote ya Mungu na kuwa watu watiifu hata kwa wazazi, ili tuweze kubarikiwa na Mungu. Na tuombe. Mungu Baba uishie milele, tuwanyenyekea sana tukisema wewe ni mwema. Tunakuombea hawa wanalika wakati huu wako na nguvu. Tunawaombea hata kwa wakati ule wanasoma college na wale wengine wanatafuta kazi, Baba uweze kuwapatia, ili wakati huu waweze kujenga mjengo yule mwema ule watafurahia wakati wa nyuma, wakati ule watakuwa watu wakubwa au wazee. Tunawaombea walinde kwa yule mwovu shetani, njia zao zote uilinde na uwakave na damu ya Yesu Kristo, ile haiwezi kushindwa na ule mwovu shetani. Ni wakati mwema, uwe pamoja na wao na hata wazazi wao, wabariki. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu tuwaomba na kuamini. Barikiweni wana youth. Tunaendelea mzuri. Hii ni wakati wa presentation, and the first presentation I'm going to give it to our church choir. Then Philadelphia, mkuu mjitayarisha choir wakimaliza. Philadelphia, you have a presentation. Tuwapigie makofi kwaya. Tupigie kwaya yetu makofi. You sing very beautiful. Philadelphia mageuka. To appreciate kwaya ito. You can imagine hawana mwalimu. Wakikuwa na mwalimu si watakuwa fiti, si ndio? Nice. Mushoke mwele mzee Gibson na muteithia. Muteithia ka English service mumure kwaya basic color strong. Philadelphia mogere ha. Gibson na muteithia maigire kwaya nigetha base koro ile strong did go sa good. Watu wote wa Philadelphia tukuje tusifu Mungu, na after service tutakutana huko juu upstairs immediately after the service. Deno sawa, asante. Mwathani wakwa thĩ no tawerũ-inĩ
ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũraga na mĩnoga Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩ na kĩrĩgĩrĩro thaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩ magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩ na gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo we mwĩhokeku mũteithia wa arĩa athĩni wĩra-inĩ waku ndeithia niĩ ngahotana mũthenya wa kinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ na harĩa atheru. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Usalimie jirani yako, umjulie hali kwa dakika sekunde 30. Tunamfurahia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutuwezesha kuja katika nyumba yake tena siku hii ya Jumapili. Na tunamrudishia Mungu shukrani nyingi sana kwa sababu ni wengi ambao wangetaka kuiona siku hii lakini hawajaiona. Ni wengi ambao wangetaka kukaa katika hivyo viti ambavyo mmekaa, wasikie baridi ambavyo tunasikia lakini hawawezi. Kwa hivyo wacheni tumrudishie Mungu shukrani kwa sababu ya yale mambo yote ambayo ameendelea kutufanyia. Yale mambo ambayo yako mbele yetu, Galilee District mtaenda maombi yenyu ya mwezi kwa Elder Magdalene kule nyumbani next leo baada ya ibada. Na pia habari ambazo zimetufikia hivi leo ni kwamba Elder Magdalene amempoteza ndugu yake. Wacheni tumkumbuke kwa maombi pamoja na familia yake. Pia kutoka Nazareth, Karis ambaye tunamjua kama Karis wa Bisha ama Karis Photo amempoteza babake wiki hii ambayo imeisha, na tunaomba tukumbuke familia yao katika maombi. Mazishi itakuwa kule Gatanga Ijumaa, na mtu yote ambaye anataka kuungana na familia hiyo siku amuone Elijah Ngari. Na leo baada ya ibada Nazareth pamoja na Evangelism watakuwa na maombi na familia hiyo ya Karis, na kama uko pale na unataka kuwajoin unaweza kuwajoin. Philadelphia mtakuwa na maombi yenyu leo baada ya ibada hii, na mchungaji ataungana pamoja nanyi. Kwa hivyo watu wote wa Philadelphia mnaomba msiende, na pia mnaambiwa immediately mkimaliza kanisa ikisha mpande kule juu. Siloam mtakuwa na maombi yenyu Jumapili ambayo inakuja baada ya ibada hii ya pili. Kutoka kwa Women's Guild hakutakuwa na maombi ile ambayo nyinyi huwa nayo Ijumaa, but maombi hiyo itakuwa Jumamosi kuanzia saa 3, na siku hiyo prayer partners watakuwa revealed. Kutoka kwa Brigade wanaturudishia shukrani nyingi kwa sababu ya kuwasupport wazazi ambao waliwacha watoto wao waweze kuja jana kanisani, na recording ambao walikuwa wanataka kufanya ilifanyika. Na pia wanaomba wazazi muache watoto hao waendelee kuja kanisani kila Jumamosi kuanzia saa 8, na leo siku ya leo kama ya Sunday kuanzia saa 5 asubuhi. Wanaume wote wa kanisa letu
julisho ya kwamba tutakuwa na men's breakfast Jumapili ambaye inakuja kuanzia saa 1 asubuhi. Tafadhali sijataja mahali PCMF members, nimesema all men wa kanisa hili letu tunaalikwa kwa men's breakfast ambayo itakuwa next Sunday kuanzia saa 1 asubuhi. Wale wote ambao wamejiandikisha wanataka kuingia ama kuanza class ile ambayo tunaanza ya basic diploma ya TE, tafadhali wacheni tukutane baada ya ibada hii. Kwa ufupi, ni jambo moja ama mbili nataka tu agree na nyinyi ndiposa darasa hilo lianze. Yale mambo ambayo yako mbele yetu, watoto wetu wa brigade wanatukumbusha kwamba wiki yao itaanza tarehe 4 na itaenda mpaka tarehe 10, na hiyo siku ya tarehe 10 wanatuomba tuweze kuja kuwa support kwa sababu kuna mambo ambayo pia wanapanga ambayo wanataka kufanya mwaka huu. Kwa hivyo tafadhali wacheni tukuje tuwa support kifedha na pia tukuje tuwa support katika ibada hiyo ambayo watakuwa nayo tarehe 10. Wanarika, kama uko hapa na unataka kujoin wale wanarika wengine wa kutoka pembe zote za nchi yetu ambao watakuwa wanakutana pale Kabarak University kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 23, tafadhali jiandikishe na youth officials. Mimi huwa nawaambia wana youth, mimi niliokokea kwa one of these national youth camps. Hiyo ushuhuda niliwapea siku moja. Kwa hivyo wana youth, tafadhali kama uko hapa, ni wale watu ambao huenda kule wanakuwa na wakati mzuri sana, wakati mzuri wa kuomba, wakati mzuri wa kufunzwa. Wazazi ambao mko hapa na mko na wana youth katika kwenye nyumbani, tafadhali kama unaweza mlipie mtoto wako ili aende abarikiwe pamoja na wana youth wengine wa nchi yetu ya Kenya. Last Sunday niliwatangazia ya kwamba na najua kila district inajua ya kwamba wako na kile ambacho wametuerio ama wameambiwa watakuwa wakitoa kila mwezi. Na district zetu zote tumejaribu sana, lakini by the time tulikuwa tunafika the end of June, kuna districts ambazo bado ziko nyuma. Ukiangalia district yako na uone iko na red mahali, sasa ukitaka kujua ile balance ambayo mko nayo, ukubwa wa red inaonyesha ukubwa wa nini? Wa balance. Green inaonyesha ile pesa ambayo mmeweza kutoa kumtolea Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo hiyo red ndio tunataka tujaribu kama districts tuone tunaweza ipunguza aje. Na ndio posa tarehe 31 mwezi wa Agosti tumeitenga ikakuwa siku ya Effort Sunday. Kwa hivyo districts zetu zote wacheni tuende tukae, tupange na tujue vile ambavyo tunaweza kuja ku reduce hiyo deficit ambayo tuko nayo ya district yetu. Mchungaji wetu pamoja na Elder Francis hawako pamoja na sisi kwa sababu wako katika ibada hiyo ya licensing ya Elder Dr. Duncan Mugambi Njeru. Hiyo service ilianza asubuhi na inaendelea. Chairman wetu hayuko pamoja na sisi, ana fellowship na ana fellowship Westlands Church, huko ndio posa hamumuoni katika kanisa letu leo. Last Sunday tuliweza kumtolea Mwenyezi Mungu 200,794. Wacheni tumpigie Yesu makofi. Na kuna jambo tu nataka kusema. Mwenyezi Mungu awabariki kwa sababu ya kujitolea kwenyu. Kuna mahali tulikuwa na rafiki yangu na tulikuwa tunaulizana kuhusu tithe. Na aliniuliza hili swali ambalo mimi pia kuna siku moja nilimuuliza Reverend Nahashon wakati alikuwa huku. Nafaa kutithe kutoka kwa gross salary yangu ama kutoka kwa net salary yangu? Nani ako na jibu? Tunafaa kutithe kutoka kwa gross salary ama kwa net salary yetu? Gross salary. Kuna kitu ambao watu huwa wanasahau kidogo. NSSF huwa inaenda kusaidia nani? PAYE huwa inaenda kusaidia nchi ya nani? SHA na SHIF inaenda kusaidia nani? Pension ambayo wewe ukatwa itaenda kusaidia nani? Kwa hivyo hiyo pesa ambayo hata haikufikii kwa njia moja ama nyingine inaenda kubenefit nani? Wewe. Kwa hivyo hautasema kwa sababu imechukuliwa na serikali ama imechukuliwa na Kasongo
mimi nitatoa tithe yangu kwa the net salary. Gross salary inakubenefit wewe kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo wakati una tithe your gross salary. Na tunawashukuru sana kwa sababu there is a very big improvement kwa vile ambavyo sisi tunaendelea tukitithe. Na Bwana awabariki. Kuna watu wa English Service nilikuwa ninawaambia, tafadhali usitithe kwa sababu Elder Paul yeye hutangaza pale mbele tufanye nini? Tutithe. Tafadhali usilete thanksgiving yako kwa kanisa hili kwa sababu Reverend Gathege alisema ulete thanksgiving yako kwa nini? Kwa hii kanisa. Usitoe offering kwa sababu Elder Esther treasurer wetu yeye usimama hapa anatuambia tufanye nini? Tulete our offering. Kwa hii Biblia kila mtu ako na jukumu la kuleta fungu lake la 10 katika kanisa. Kila mtu ako na jukumu la kuja kumrudishia Mungu shukrani, na tunaambiwa usiende kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu bila nini? Bila kitu. Bwana awabariki, muwe na wiki njema. Tumpigie wa secretary makofi tafadhali. Today being JPLC Sunday, nataka kuita my secretary atusomee report ya JPLC. Later nitamuita patron. Mnajua patron wa JPLC ni nani? Ni nani? Elder Mutito, Ben Mutito, sivyo? Good. Nancy. Kanitha mwathani agoco. Bwana Yesu asifiwe. Itago wa mwari makiria maguo ndi muhonoku. Nini secretary wa JPRC na ndenda kumurehera report. Demwire what is JPRC? JPRC ugaga Justice, Peace, Reconciliation and Creation Committee. Our theme ya mwaka uyu iraugaga one nation, one people, serving God and creation for justice, peace and cohesion. Iraugaga thĩinĩ wa Psalms 133 verse 1. Office ya mwaka wa 2025 tutongoragio nĩ Elder Benson Mutito tuhurira iruhi. Our chairperson is Cyrus muhurira iruhi. Vice chairperson ni Honorable Zipora Karaja, mpigieni makofi. Secretary ni Nancy, vice secretary ni Jane Getao, treasurer ni Amos Kimani. Kwa niaba yake pigieni Wangare makofi. On that department ya leadership ni turi mundu ukoragwo ya very close friend of us na tutaithagia muno Evangelist Gasahe Kaidire simama. Muhurira iruhi. Ni anyitagirira muno gikundi kia JPRC na njira nene gutu guide na tukauga Ngai amurathime. Ni turi na other members a district cito ai tukoragwo na Christopher Wanjiri, Bethlehem Amos Kimani, Bethsaida Esther Nyambura. Guthoma members Christopher Wanjiri, Amos Kimani, Esther Nyambura, Stephen Muteithia, Jacinta Nyambura Ndirango, Joseph Karori, David Derito, Michael Mwangi, Nancy Kenywa na James Derito. Mahurira iruhi. Gikundi kia JPRC Kangemi gikoretwo gigiserve a prophetic voice and platform for civic engagement, spiritual renewal and social justice. Aligned with the national JPRC objectives, we have carried out various sensitization and outreach activities aimed at empowering our congregation and community to live out the gospel in action. Maundu maria tukoretwo twikite mwaka uyu ni tugite na event igiri na tukagia na andu megutwariria about shifting from NHIF to SHA, na ndimwire SHA ni irutaga wira aria mathiete thibitari na aria maregistrate na makariha in good ndungiaga guteithika. Tukauga in the light of government transaction of NHIF to SHA, the committee organized a session in charge to inform members about the changes. Several congress reached out for further guidance and support in the registration process, which was provided by the committee. Noguo ni gwathire uguo na mbere ni mwariire mukiro mutwike agutwikira kwi register na SHA. Na mugicoka mugifundithio horo wa kuriha taxes na gufairo taxes cianyu, noguo ni twekire nigetha maundu mathie na mbere. Challenges ira tukoretwo nacio ni twagaga mbeca cia gukorwo tugita andu aria mena high profession guka gutwariria na gutufundithia maundu maria mekuo in
deeper training on members' rights and government policies. Na umuthi nĩ tũhotete gũkorwo twĩna ũmwe gũtũingĩria maũndũ-inĩ macio. Hũrai rũhĩ hau. Challenge yengĩ nĩ atĩ mũno Kangemi gĩkundi kĩa JPRC, most of the members thought nĩ kĩa andũ a siasa. Ndenda kũmwĩra gĩkundi kĩa JPRC ti kĩa andũ a siasa, nĩ kĩa andũ arĩa mena skills na andũ arĩa athomu na professors wa maũndũ matiganĩte, ti kĩa andũ a siasa. Koguo andũ arĩa othe monaga me JPRC nĩ andũ mena profession on different skills. Nĩkĩo tũrauga atĩ members, a number of church members have not yet joined the JPRC committee, limiting our capacity to expand outreach and organize larger initiative. Koguo no ndĩmwĩhoe mũndũ wothe wĩna any profession ako welcomed to join e-movement. Challenge yengĩ nĩ atĩ while we demand for legal and civic empowerment remains high, our team lacks members with specialized knowledge in law or economic to lead this session. Angĩkorwo wĩ hau na Ngai nĩ agũteithĩtie ũgakorwo wĩna gĩthomo, kana wĩna talent, kana wĩna ruguga kĩndũ kĩrĩa ũngĩkorwo gĩa gũteithia, kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo, tiga gũkomereria ũkatũtungate kanitha wa Kangemi na nĩtũgũteithĩka. Call to action is we humbly appeal to the congregation to support the ministry through the following. Ũndũ tũngĩmũhoya naguo mũthenya wa ũmũthĩ, tũrenda andũ metĩkĩre kũ join JPRC movement nĩgetha tũhote gũkorwo na members aingĩ. Mũno tũra insist youth na atumia na professors to become part of this virtual ministry. Ũndũ ũcio ũngĩ tũramwĩhoya nĩ kwĩrutĩra volunteer youth skills. If you have a background in law economics, public policy, or mediation, we invite you to offer your time to come help educate and empower our members. Angĩkorwo wĩna kĩheo, angĩkorwo nĩ ũthomete, background yaku nĩ ũramenya kũ empower members na maũndũ ta watho, economics, policies, and medication, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, kindly feel free to join the movement of JPRC. Tũgacoka ũndũ ũcio ũngĩ tũkamwĩhoya mũtuĩke a gwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote facilitate future workshop and training, nĩgetha tũhote sponsor arĩa marĩũkaga gũtũthomithia na maũndũ marĩa mothe tũbangĩte gwĩka mwaka ũyũ. Conclusion. As we commemorate JPRC Sunday that under the theme, our one nation, one people, serving God and creation for justice, peace, and cohesion, we reaffirm our commitment to justice, reconciliation, and community empowerment. We thank God for the progress made and invite the church to walk with us in this transformative journey. Act justly, love mercy, and walk humbly with God. Bwana Yesu asifiwe. Mũrathimo nĩ Ngai. Tumpigie makofi mzuri. Nice. Now listen. Wako rĩtwa rĩaku nĩ rĩetwo. If your name has been called out, na nĩwamenya nĩwohire mwĩhĩtwa ũkiuga nĩ ũgwĩka atĩa ũrĩ wa JPRC na ndũkaga ona ndũtwethaga, tafadhali. That is a wake up call. A wake up what? A wake up call. Ndona mũtumia akwa theka rĩrĩa kwĩrwo JPRC nĩ andũ athomu na Wangarĩ wa Amos nona nake ndona acima ndari woikaite tũtarĩ athomu. Nice. Now I want to invite our patron nigetha atwitire Zipora nake atwitire mugeni witu. Mwathani orogocwo. Hallelujah. Niĩ ndĩ mũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Jesũ orogocwo. No na siasa nĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩngwenda tondũ nĩ tũkinyĩte harĩa tũrĩ kana tiko tũrĩ as a nation ta itũra rĩa Kangemi. Haro ya gerĩa nene ĩgĩaga ha. Nĩ amarakorio ndeto. Nĩtĩ ithuĩ. Rĩu tũgĩtĩkĩra ona ithuĩ. Twĩna wĩra wa kũruta, wa kũmenya thirikari harĩa tũtwarĩtwo nĩho na harĩa harenda gũcenjio nĩ tũgũce. Githĩ tũtirekanĩire nĩ tũkuoya kura. Niĩ ngwenda kũhoya tuoe kura. Anake aitũ those Gen Zs na arĩa angĩ tuoe kura. Na nĩ tũgakorwo na mũtongoria witũ ũrĩa tũkona nĩwe wagĩrĩ ũrĩa ngoro yaku ĩgakwĩra nĩ ũyũ ũgathura hau.
no rihoya ndingimuhoya tamuhunjia inyuothe mwoe kura tondu ni kura na riu tunyita moko maitu tuhariririe nigetha twite Honorable Zipe Karanja oke haha. Karibu sana. It is a big honor kugea na muheshimiwa thini wa nyumba ya Ngai. Aigithe mathie na kuria barabara uyu tamakai guku nigetha gocithia Jesu tondu Jesu ni mwathani. Kana tiguo? Kana? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Heo ni ingihire muno no ritwa ria Ngai no rikugocwo. Njitagwo Zipora Wanjiru wa Karanja. Na ningenaga na ngagoca Mwathani Jesu uria wanjiguireire tha ona kinjira kirigiro kia mucio wa matu-ini. Twi hata JPLC na ni mwakigwa turi andu athomu na tutiri andu a siasa, turi andu professional. Tukite muthenya wa umuthi nigu tuke tumwaririe na tumwe encourage uhoro wa guikara mubango-ini wa Ngai, uhoro wa kuhoera mucii, uhoro wa kuhoera bururi witu na uhoro wa kurega kunegena ringi ni tondu Ngai ena nja thini wa muturire wa bururi witu. Tutige kwiruirira, tweterere Mwathani aturuirire. Muthenya wa umuthi twina mwaria uria Mwathani atuhete uria gutwariria eta facilitate ndagika cigana ona turutaga wira nake etagwo Honorable Pacifica Ongesha aimite oro kuria Western na Ngai akamuhe uthamaki agoka guthamaka guku gwitu Kiambu. Tuna Kiambu-ini ya Kiambu koguo tucokaniririe moko tuhurire Pacifica rui utwaririe uria Ngai aguguteithia. God bless you my sister ugitwariria. Okay, introduce family yako. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Amen. Doka na family yakwa ndima introduce gwambiriria haha. Uyu etagwo Bright Njoroge niwe first born yakwa. Karumirirwo ni muiritu etagwo Patience Wanjiru no hota guka nake. Akarumirirwo ni uyu etagwo Dennis Mulindi. Akarumirirwo ni uyu Kihinganda etagwo Precious Akengo. Mahurire iruhi magithie guikara thi. Reke njuge ndina gikeno gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi njokerie ndungata ici cia Ngai ngatho ni undu wa kunjitikiria ngorwo ndi guku muthenya wa umuthi. Ha maritwa njitagwo Pacifica Lucy Ongecha, ngaciarirwo Kakamega no ni undu wa kwendwo ni Ngai na kwendwo ni andu a Kiambu makiria ngathamaka guku thiini wa Kiambu. Na nie na Jesu turi arata, urata mwega tutwaranite karugendo na nikio ndina hinya na Jesu ni ajikite maundu mega ni undu wa gukorwo ni turi arata na ni tutwaranite karugendo. Na Mheshimiwa Zipi ni tutungataga nake thiini wa assembly ya Kiambu. Ngai ni atuheire mweke wa gutungata thiini wa Kiambu na ni mutumia hete gitio tondu nie ndionekaga uhuthu no riria arahurire thimu ni ngoragwo bangite maundu maingi maria ngumwira in a short while maria ndutaga ngitungata andu tondu macio nimo Ngai aheire. No riria aranjirire ati Pacifica ni ngwenda uke thiini wa kanitha witu ni undu wa muthenya uyu wa JPRC na tondu ndina arata ingi a kanitha wa PCA kuria gwitu kia Limuru nikuo nyumire Limuru ngimwira ona in fact ndiacokirie ndamwirire Zipi we ni uwe kaundu gaku ndikararagia tondu ni tuteithanagia maundu maingi nikio njukire. Koguo ndambire ndiraiga maundu maria mangi mothe kando tondu ni tuheanite gitio na ni tuteithanagia ona riria kwaumira we ni uwe kuria teti gutiagaga ngucanio. Riria kwaumira ngucanio thiini kuria bunge ni tuteithanagia nake kurehe thayu. Koguo aranjira ni tuthie twaririe andu aitu a Kangemi Parish a Kangemi Kani Church uhoro wa thayu muthenya wa JPRC nikio njukire ni kumuhe gitio kiria ndimuhete. Ngenda kuga itanatonya bunge ya Kiambu ngoretwo ngitungata andu a Limuru na Kiambu eyothe na organization yetagwo Groot Kenya
Growth Kenya yugaga grassroots organization operating together in sisterhood. Ni organization erehaga atumia hamwe na ngiuga guo ni huragwo muno ni arume gorio niki atumia. Organization eno yambiriirio 30 years ago. Na yambiriirio tondu atumia ni matigitwo thutha muno, matiremenya hindi ciothe ni gukaya. You know, makauga atiri undu tuwe ni turahinyiririo. They are nowhere in leadership. Koguo statistics ikonania ni marabatara guteithiririo nigetha memenye makorwo ni marateithania na arume gutwarithia bururi na mbere, gutwarithia maundu ma development, the development agenda, mahote kumitwarithia na mbere. So that is the organization I work with for quite some time now. Na organization yeno ngimeingira ndari kuria mashinani ngekirita ngeruta wira uyu tondu ni kaundu Ngai ekerire thiini wakwa. Na wira uria ndarutaga na nikio ndaiga ni Ngai wekerire thiini wakwa. Ndekoraga riria kwina bara cia kimicii atumia mokaga makaringaringa gwakwa ndimateithie na hindi yo ndire kiene ona nie maria ndina mo gwakwa ni maritu makiria. But ndekoraga ni ndokira nginya utuko wa thaa kenda ngamateithiriria tugathie wishifo and so on and so forth. Koguo I realized there was a call that God had put into me. Koguo rira ndakorire ndengeire thiini wa organization, it helped me. Koguo tukiaririria maundu ma justice, peace, reconciliation, which is the theme of today's service. Nima taforori ni turasaya. O tugisayaga, it is important to mention gusaya goko twambiriirie thiini wa micii itu, in our families, in our homes. It has started there. And before tutageshoka kuria kegumo-ini twambiririe to uproot maundu maya kuma micii-ini kuria gwitu micii itu, twambe tumenye atiriri niki kirekeka thiini wa micii itu. We are not talking with one another. We are not having dialogue in our homes. Ate nie de mutumia kana nie de mudrume riria ndainuka ona ndiendaga kumenya riria gwatinda atia mucii uyu. Cianare ona cioka cienda kunjariria nie ndire na shughuli ya kwenda kumathikiriria. Ta bururi, ta ciari, ta citizens tuagite na time ya kwenda kwaraniria nikio tukinyite ha tukinyite. We have to create time to talk to one another. We have to create time to listen. Tondu tangithikiriria thiko ici rimwe ona riria ndaria ndurenda guthikiriria, you brush me off. So I start creating anger in me. Gakorwo kwina kaundu, I mean anger ka utondo mundu uyu ndarathikiriria. By and by it is building up. Riria undu uyu ukarifuka ugakora mucii ucio ri nduraikarika. No twagite gukorwo tukimenya uguo. We ignore ukona, I mean I don't care what happens. So ta ado agai ta a Cristiano, it is important to realize nama neturauga, and I want to tell you this todo tamodo orutaga wera wa gender based violence, because I am a responder of gender based violence for more than 15 years now. Na nejoe watho na wa maundu macio mothe netugaga twena kihoto, which is very true. The constitution of the country says we have twena ihoto cia maundu maya mothe riria wanyarirwo, when you're assaulted, when you go through intimidation and all that. Kwena kihoto. But as much as kwena kihoto, we also have a responsibility as a people. Yeah? No ni tuagite go play role ya kwenda kumenya responsibility yakwa niriku. Ukakora when you urenda guthoga kuagithia thayo tondu ni uramenya kwina ki? Kwina ihoto. When we urenda guthoga nigetha mundu uyu uri eke uri egwika tondu kwina kihoto. That is where we are headed. That is where we are as a nation. Niye ni undu wa wira uyu ndutaga ni thiete mabururi, ni thiete so many counties. I've gone around so many counties. I've gone around so many nations. Ndirari Rwanda the other day, and the people of Rwanda were sympathizing and empathizing na ithuĩ Kenyans. Matwirire marona tukiambia guthogathoga bara magatuiguira tha tondu the genocide that happened in Rwanda was terrible.
They will never want to hear about anything like that in their country any other time. No ithuĩ Kenya tũrabehave ta twĩna bũrũri ũngĩ tũgũthiĩ twathoga gũkũ twaga thayũ rĩ kwĩna kũndũ kũngĩ tũgũthiĩ. Ta rĩu niĩ Mandirĩ ndiũĩ kana kwĩna maybe I don't know katagate gaitũ rĩ kwĩna mũndũ wĩna kũndũ kũngĩ egũthiĩ twathoga thayũ wa bũrũri witũ. So we need to have reconciliatory mode ate rĩrĩa wona kwĩna kaũndũ gegũthũka nĩ twĩtane ta andũ a Ngai twaranĩrie tũthondeke kaũndũ gaka karenda gũthũka. Ngoretwo ngĩruta in the process of the work I do ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ ndĩ ika. Nĩ ndutaga wĩra na thigari, nĩ ndutaga wĩra na the health department, nĩ ndutaga wĩra na macibũ, all of them. Ta rĩu niĩ atirĩ cibũ itoĩ wa Limuru constituency, atirĩ DCC itoĩ wa Kiambu, atirĩ, and not now that I'm an MCA, I started it way back. I even know ndimũĩ tũtirĩ tuonana, but the Inspector General of Police ndĩmũhũragĩra thimũ tondũ ndĩrona andũ nĩ marenda kũgoma kũna. But because magoma rĩ nĩ wanangu nĩ mekwananga indo nĩ megũcina toguo kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. I do this for the sake of bringing a reconciliation within our people. Are we doing the same as a country, as a people? Or you sit back and celebrate and say, no, nĩtũnogetio nĩ atongoria reke machinare? What are we gaining as a people? Are we talking to our children? Are we telling them that what we are doing is not right? We will burn down the nation. As much as maybe there's a problem with the leadership, we need to sit down. And how are we going to sit down? Are we guiding them towards how we can have a reconciliation? Todo ciana icire nĩ ithuĩ tũngĩmarĩria ta aciari, nĩ ithuĩ tũngĩmarĩria ta kanitha. We need to sit down as a nation. We need to reconcile with the leaders. We don't need to judge. The Bible tells us, natikohujia gohujagia. Bibilia ĩtwĩraga we are not supposed to judge. Todo ithuĩ tũtiũĩ mahĩtia. Na no korwo niĩ ngũgũ judge, na marĩa niĩ njĩkire behind the scenes, we ndũĩ. Na niĩ ndoka kwanjia gũkũ judge. So what am I saying today? Todo heirwo ndagĩka nini mũno. What am I saying today? I am saying that we need nema kwĩna ihoto cia justice. O mũndũ abatie gũikara na kĩhoto gĩake. But as much as kwĩna ihoto icio, we need, you have a responsibility. Ta rĩu thikũ ici ciana ũthiaga kwarĩria mwana gakwĩra the Children's Act yugaga atĩ ũbatie kũnjĩkĩra ũkanjĩkĩra o no mwana agakũrũgamĩrĩra agakwĩra. But as much as the Children's Act says all this, for instance, mwana arĩ na kĩhoto gĩa education, ithetigo. But as much as the child has a right for education, she has a responsibility. Where omũrĩhĩre athiĩ thukuru nĩ ũgũthiĩ kũmũthomera. She has a responsibility, or he has a responsibility to go to class and concentrate, and she leaves the school with some certificate. No, mwana arĩ agakuonia we ona ndarenda gũthoma, no we ta mũciari you just let go. So let us take our role as the people of this country, because we will have ourselves to blame. Let us ensure that we keep the peace. To dogotare na thayo, or the economy of this country is not going to thrive. We will have ourselves to blame. Let us sit down with the leaders, and you can start with the leadership that is around you. Mashifu mari atuenda mo matura tumere, we want to go step by step. Tito oginya ati odio oshemania na president. The representative of the president in your region is the chief. We start there. As a church, let us start dialogue from that level. You know, as we rise up, we start with, at the county level, we start with the MCAs. You know, as we rise up, let us create a reconciliatory mood. We will cry. There was a time I rescued a girl who had come from Sudan. Maturite na bara. I rescued her from Kakuma. And she didn't even know where her parents are. She was a teenager. All directions, all the relatives. She didn't know where they are. Is that where we want to go as a country? We need to reconcile. We need peace in our country. That is where God comes down, even to bless his people. We need to create an environment that is peaceful.
an environment that God can come in and intervene in a reconciliatory mood that we have created as Christians. Now, no, they avail any other time that you will want me to come and speak to the church. I will always be available because I respect Zipporah. God bless you. Haya, tumpigie makofi mzuri tena. Mpigie makofi bila wivu bwana. Good. Thank you so much mheshimiwa, na Mungu akubariki sana pamoja na familia yako. Tumeona the word of today itasomwa. It is very well demonstrated. Muda uma kaka mega no alina kana kaleto ojoroge. It is good, right? Sindio? Nice. The next I want to give Elder Kate nigwa tutwale mutaratara-ini wa muhothi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa mũhothi na tũtoete mũhothi, reke tuone ciugo cia kuma ibuku rĩa 2 Corinthians 9 verse 7 ĩrĩa ĩrauga o mũndũ nĩ aheane kũringana na ũrĩa we mwene atuĩte, no ndakaheane ta atekwenda kana aheane ta arĩ kũringĩrĩrio araringĩrĩrio, tondũ Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete. Mwathani agocwo. Koguo kirehe kĩrĩa ũrarehe ũkenete, tondũ Ngai aratwĩra akenagio nĩcio ikenereirwo. Na after ona twaruta nĩ tũgũkorwo na mũhothi wa kerĩ wa support JPRC, na tũgĩthia mbere na kũhoya rĩ, Deacon karibuni muke mwecio ndo nigetha tũhoe hamwe. Deacons, na twĩhĩke mathaa matirĩ mwena witũ. Chairman wa PSMF ni aguka arugamirire athuri, arafu na chair lady wa guild, okay, ete atumia. Bethisaida Gariri matiri na mudoro ya ciondo. Na visitor. Muhu. Ara mararuta na pay bill ni hau 307,510 turugame ituhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo toka mbere yaku mahinda-inĩ maya Mwathani, tũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku. Cuthĩra mahinda-inĩ maya Mwathani, nĩ tũreharĩria kũrehe kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo Mwathani. Reke tũgĩcoka gũkĩrehe Ngai ona we ũcoke gũtũrathima. Nĩ wega tondũ he mũndũ ũkũrũgamia ihoya Mwathani, na nĩgetha ũcoke kũmũrathima na kĩrĩa kũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrahoya nĩgetha ũcoke kũrathima wĩra wa moko maitũ Jehova. Reke rĩrĩa tũrĩthiaga na tũgĩcoka Mwathani ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ kwendani gwaku na kwa mũrũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Karibuni twambie kũrehe please. Choir, you can lead us with a song.
Na kwa sababu ya muda ama wakati, representative wa PCMF akuje na representative wa Women's Guild wakuje pamoja kwa sababu ya wakati. PCMF na Women's Guild, any official wa PCMF, any official wa PCMF. Haya, tunapanga line mbili, moja itakuwa ya ladies na ingine itakuwa ya men, na tutakuja tulete support yetu. Men wataleta kwa Mr. Washira. Kwa hivyo tukuje all men. Rogama Washira. Na hatutatoa kabla msimame. Tusimameni tupange laini. Okay, tupange line ya wanaume na ya ladies. Hapa wanaume na ladies. Kujeni tu support JPRC tafadhali. Tupange line kwanza, tusitoe kwanza. Kila mtu ndio tuone kila mtu amesimama. Athuri othe, arume othe, marugama thutha wa weru, au oguo. Tuhikange, tutikwenda kuhotwo. Ithuĩ nĩ tũtongoragia, nĩ ithuĩ tũheanaga indo, ona aya maraheana harĩa na ithuĩ tũmaheaga. Uguo tũke, nĩ moke, mũkayũkĩrai, tũhe hinya. Yes, tujipatie nguvu, kila mũndũ enakĩo. Kila wĩnakĩo. Na rĩu nĩ ndĩrenda kũrũgama haha nĩgetha thiĩ ngĩmonaga. Nĩ njũĩ na nĩ tũrona namba cirĩ harĩa nyandĩke. Hai, asanteni sana. Mungu ambariki sana. Good. Leo tugothie kuigua mathoma maitu. Mothe meri mafuatanite. Twathomerwo ya mbere ni Windrose na ya keri ni Dorcas. Praise and worship mwiharagirie ni undu wa rwimbo rwa gwita muhunjia. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ni ndĩ mwega. Jesu nĩ anjĩkĩte wega kuma kwĩrĩgana. Nĩ anjikarĩtie ndĩ na kĩrĩro kĩa muoyo. Mwathani arogocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩoima thĩinĩ wa Thaburi 133 igana rĩa 33 tũrutie mwe tũkinyie 3. Namba cia karatathi nĩ 747. Thaburi 133 kumia mwe nginya 3. Namba cia karatathi 747. Rekei tũtwarane. Nĩ ũhoro mwega atĩa, ona wĩ gĩkeno atĩa, andũ arĩa marĩ amwe gũikarania o maigua-inĩ. No ta maguta mathaka me mũtwe, makĩnyũrũrũkania na nderu, o nderu ya Harũni. Magakĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Verse 3 na nĩho tũkũrĩkĩria. Ningĩ ta irera rĩrĩa rĩa Herimoni, rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Sayuni, amu nĩkuo Jehova athanĩrĩire kĩrathimo.
na nikio moyo wa tene na tene. Mwathani arathime ciugo cia ibuku rĩake. Bwana asifiwe. Thoma rito rĩake rĩ kuma Akolosai 3. Akolosai 3 from verse 12 to 14. Akolosai 3 tabĩrĩre 12 nginya 14. Nĩngũmũthomera njĩtagwo Dorcas na nĩhonokete. Namba cia gũtara arĩa mateithagio nĩ namba nĩ 1341. 1341. Akolosai 3 12 to 14. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mwagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe. Wĩhumbai mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha na wa gũtugana na wa kwĩnyihia na kũhorera ona gũkirĩrĩria. Mũgĩkiragĩrĩria na mũgĩkiranagĩrĩria na kwĩhokanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ matetanĩtie na ũrĩa ũngĩ, kĩohanagĩra inyuĩ o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. 14 niho tũkũrĩkia. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe rĩ, yagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe nĩguo magĩrĩre kuna. Mwathani arathime mathomo make merĩ, na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũno nĩgocagwo. Tusimame to welcome our preacher, praise and worship. Watia imata wa manyuta dumane goka dumanene kodo gwathe mata wane magwatio watia imata wa manyu more nawe domonene Mwathani hakuwe goka magwatio adogiri nyinge mono maikaire makomete ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona wati mangĩũka ndagatũrekereria watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Mwathani twahoya twakĩrie matawa maitũ ngoro-inĩ citũ makĩria nĩgetha tũhote gũkũigua na gũgwathĩkĩra na gũtũrania na ndũgũ na ũrata twahoya Mwathani ũtwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkiuma gũkũ Ngai ithe witũ tuma tũtuĩte matua nĩtũgũtũrĩra nĩtũgũkwenda na nĩtũgũthondeka mĩciĩ itũ ĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩguo twacokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Niĩ njĩtagwo Njũkĩ wa Mũtitũ nĩ ũndũ wa ageni tondũ ndona kũrĩ ageni o ũguo tũgĩthiĩ ndĩrona kũrĩ ageni na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ nĩ ndahonokire tene 1976 Mwathani arogocwo 1976 andũ aingĩ gũkũ matarĩ aciare nĩguo niĩ ndamũkĩrire Jesũ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru ngakorwo nĩ ndwarĩte
no utari wona shaitani nie ni ndamuonire agoka kunjia mwathani arogoco we utari wona shaitani nie ni ndamuoni na ne hari undu mandamenyire ati mundu athiaga ni kwenda Jesu arogoco mundu athiaga ni gwika atia ni kwenda we wenda guthie na shaitani no gwika atia we no uguo muturire ni ithu tuguthondeka guku thi mwathani arogoco riria muikarire waku waikara wega ni ugatwara na mwathani na ni ukamuona agiuka gukugira tondu riria ndaregire ndaugire nie nde wa Jesu na ndauga nde wa Jesu shaitani kaharagana na ngaga guciona thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni ndamenyete thiri ni guikara thiini wa Jesu twaikara thiini wa Jesu maundu matiguturemera twaikara thiini wa Jesu ni tugutoria maundu marona makurituheire family ini yaku tiwa wiki tariu nie kura nyumite ri mwathani arogoco ndoimire kundu gwere thina muno mureithi nie kiratu ndekirire kia form 1 Bwana asifiwe sana ngikira kiratu kia form 1 nigetha thie high school thukuru ngathome na ndagithoma uguo ndi muhonoku no Jesu akindakera tondu ni thiete uguo no mwathani thiini wakwa Jesu arogoco uguo ni kuga ati hana tawe mwathani arogoco hana tau tondu ni kwenda ngiaria horo wa gwitu wo ndaria ona yo uri gwaria kurora muturire waku onawe wone kana niguo thiete tondu niguo niguo tuhanaine oro uguo tamenya gutire mundu toretie Bwana asifiwe sana gutire mundu utoretie ithuothe tuhana tutuhetũka mũbira getagwo tennis ball karia karingagwo ũguo nĩgetha gatũre igũrũ gekaga atĩa you have to keep it alive nĩtiguo so it is you we thĩinĩ wa ũhonokio waku mwathani nĩ ngũire nĩ ndokĩra thĩinĩ wa mwathani ndekera tondũ meciria maku ona kuona gwaku kũrĩa wonaga nĩ wonaga mehia nĩ ũrũngaga haleluya nĩ ũrũngaga ũkora mũndũ akĩiya ũkamwĩra we nĩ ũraiya we ndũtige ti maingĩ we nĩ ũrona nĩ kũraiywo na nĩ ũkirĩrĩirie ona ũturĩtwo ũgakirĩrĩria tu tondũ maũndũ rekeaiye ciumene mwathani arogocwo nĩ riri nĩ rĩhia mwathani aro na ndũkaingĩra itu matui gũtirĩ kehia kanini na rĩnene Bwana asifiwe sana rĩu niĩ ngĩreirwo kũu ndarereirwo niĩ ndĩ namba 5 gwitũ we wĩ namba cigana tiguo twarĩkane tũkĩaragia nĩgetha niĩ ndĩ namba icio 5 ndĩ namba 5 ũrĩa menyete na tũrĩ aingĩ tondũ tũkĩrĩ 10 tũkĩrĩ gatagatĩ ndĩraigua ndĩ namba 5 tũrĩ kenda gwitũ so 4 me mbere 4 me thutha na niĩ ndĩ gatagatĩ mwathani arogocwo ũguo ndingĩta arĩa akũrũ nĩ mahanyũkaga ndingĩta arĩa nini nĩ mekaga atĩa nĩ mahanyũkaga na magoka na magathikĩrĩria so nĩ unifying factor Bwana asifiwe sana na ndiramenyete ũguo atĩ nĩ niĩ njokanagĩrĩria mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ na tũgatwara na Jesu arogocwo ona nĩ njũĩ nĩ ũreka mathabu mau kwanyu harĩ ũrĩ na harĩ ũrĩa wĩkaga rĩu ũrĩa kũhana bũrũri ũcio umĩte kũu umĩte mũciĩ kũrĩ ũndũ ũthiĩte ũgĩthomaga kuo wanona ũrĩa mamu wanyu na baba wanyu magĩaga na relationship matwaranaga atĩa nĩguo tondu tũtanamba kuma kwenda twĩthi ũkĩrora tũtanamba gũka gũkũ kanitha-inĩ ithuĩ gũtirĩ harĩa twambĩrĩirie niĩ kũrĩa nyumire na nĩheirwo rũtha njũke nĩgetha hunjie na nĩ mwamũkĩra ngeithi nĩ ngũhetwo ngeithi mwathani arogocwo na ndaheo kĩndũ njũke nĩgetha njũke tondũ nĩ kwa JPRC gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩega mũno na ti kĩritũ na nĩkĩo tũramba gũcoka mũciĩ nĩgetha wone mũciĩ waku ũrĩa ũhana wone mũciĩ wanyu theraja family ĩno yaku yathira tarĩ ha mũthuri ũrakwĩrĩirwo na ndarĩ kuo ndakĩrĩ kuo mũndũ wĩtagwo Solomon na niĩ ndarigora ngũmwĩra tondũ nĩ akwĩrwo ndĩramwĩrira rĩu nĩ hĩndĩ wa gimara mwathani arogocwo nĩ hĩndĩ wa gimara tondũ we nĩ hĩndĩ ũkũrora mũciĩ wa onake arũgamire akiuga niĩ ndiĩ kana ndĩũkaga gũkũ na nĩ kwao nyũmba arauga niĩ ndiĩ kana ndĩũkaga gũkũ nyũmba ĩno tondũ mũndũ ũratũmaga njũke nũ nĩ maitũ na arĩa athiĩte Solomon mũthuri mũkũrũ kũngĩra na ndĩo baba wao mwathani arogocwo tondũ nĩ ndĩmwaragĩrĩria nginya ũthoni ona ndĩ mũnini nĩ Ngai nĩ ahete ĩyo ngamwarĩrĩria ona arĩ o mũkũrũ gacoka ngamwĩra rĩu atĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ wa gimara tondũ rĩrĩa wagimara nĩguo ũgĩaga na hakiri cia kũiga gwaku mũciĩ tondũ mũciĩ gũtirĩ wakagwo
tore ongi mwathani arogocwo gutire mucie wakagwo tore ongi na micio tugereire nigetha coka tuka guku nyumba-ini ya Ngai kuu tumite ta makona bururi-ini niguo kuhana kwina differences nyingi muno mathina maingi maragererwo warora mundu ni arigwa kuroka kurucio rent nduri nayo ha guikara nduri ni uria ciana iguthie cukuru hari aria maragio ni ciana iria maciarite orarigwo aya mekurora ku na ni Ngai ukuhete githiti mucio turi ucio niguo kuhana ona bururi witu muthenya wa umuthi ona Ruto ona agitutongoragia he is also facing the same problem mwathani arogocwo na thaburi 133 ni arauga ta twikirira gikuyu na gikuyu hau Psalms 133 kaire displayed nigetha tuone ina gikuyu githungu how wonderful it is iyo ni horo mwega atia na wigikeno andu a mucio umwe guikaranagia maiguanite tondu hau niho Ngai akaga uiguano ta ucio uhana maguta ma goro maitireirio mutwe wa Haroni makinyururukira nderu-ini ciake o nginya kara-ini cia nguo yake mwathani arogocwo hihi he maundu meri magwete haha hena horo wa maguta na mai maroima kirema kia ta ikuruka ni hau angi uhana ninge uguo ndetaguo uhana maguta magoro na makwamurana maguta macio maitagiririo andu aria maramurwo na makiamurwo ni igongona rinene muno ria korwo rigikwo nigetha Haroni munabii wa mbere aitiririo maguta ri niho haragwetwo tondu maguta macio na maheanitwo nginya kiambiriria kiamo uria mathondeketwo ni Ngai waheanite meguthondekwo na muti uyu ungi nigetha manunge wega uguo rira maruka guitiririo mundu na gutiaiguikite maguta ta macio hindi ingi mari maguta manungaga wega mwathani arogocwo no maguta mangiitwo nyumba ino ni maguta kuigwo na mundu kuria hitukaga uguo gana ahituka uguo ngatigwo ngiathimura ithitiguo kuri mundu hitukaga ukaigwa no athimurire kuri ukuigwa hau anganihe mwathani arogocwo tu ni twagagira no kuri angi mama maguta mwehakaga na tondu ti athuri aingi ni mehakwo ukaigwa macio ri no ne gwathimura ukanyita mundu nginya katigwo maguta macio makanunga uru no riu maguta macio magoro manunga wega nyumba-ini ya Ngai ri ni kindu kirarehe good fragrance ni kindu kiranunga wega na makigananio na mai maroima kirimaini gitao kiake the next next verse nige uiguano ucio hana taime ria kirima kia Herimoni riria reitikaga irima-ini cia Zayuni na kuo mai macio ungirora kirima ta Mount Kenya mundu ni utire mundu takenaga ona tembe kirima tondu hara iguru hena white ikurukaga na nimo mai no eciria atiriri atukura iguru nikuo gutari mai ta imagine ku iguru nikuo kuri mai maingi kura iguru nikuo kuri mai maingi no ngi imagine mai macio weciragia hihi mai ri mai korwo mari kuria kianda tondu nikuo mai ugeciria we mai kurukaga marorete kuria no kengwire uhoro wa Ngai ni undu ungi ati mai mau makiri maiguru maikurukite ithuĩ tuthiaga mikuru-ini wetha ki tumai tugithia kuria roi-ini nigetha tukenjenja muikamba thia kuria kahuru toguo kenja akona mai naguo guku nakuo gwitu to turi iguru tukenja guku ni marima ni kindu futi 20 kiri 30 mai mekuo twathiaga na guku rugongori kuri kundu gukora nginya futi 80 wenje nigetha wone mai oria turathi twambatite tukaigwa ta turaikuruka thi no twathi horo wa Ngai na atiriri kirima iguru kiu nikuo kwi mai mara manene maingi muno mara moimite magathoreka rwire tagwo Tana River magaikuruka Thagana na gagikuruka mai macio kirima-ini kiu riria wakiura kana kwagi heho tore umuthi mwenyitaneirie tondu ni kuhehire na tutire kirima-ini
umenye uria gukiri kundu guthaka kuu ona uthiete ogereire njira no ya guthie una uko gwitu uthie ha hetagwo Nyambari wambatite oguo ni wonaga kirima kiu uria gethakareirwo kuria thi ni kwina matu marathi ugakiona ni kindu matu macio marehaga mbura uguo uteithio wothe ukoima kirima kiu kirima kiareha lemoni ni Musa aheagirwo kirathi aheirwo maharairwo makurerie Ngai noho mathia kirima-ini kiu na nikio kireno nikiaitikira giitikaga roi ruguteithia andu mwathani arogocwo nakio kirima iki kingi kia mbere kigwatetwo kiu gitire kindu kire riũa-ini kundu gutari kindu na riũa mukiwe thina wario ni gututiga tungatharite tumite twagete nginya maĩ ma kunywa tondu kwi riũa no riria mwathani akorwo hamwe nawe tondu Ngai ni akoragwo na ithuĩ na riria aingira thiini wa family na ndikwenda tucoke family turore family ori ngire mwe tu tucoke turikia family-ini nikuo kwina kirathimo tondu kuu nikuo Ngai athagire kuna kwi ngwatanĩro muciĩ wothe uri ngwatanĩro ni kuri kirathimo Ngai etagiriria muciĩ ucio thiini wa rĩtwa rĩake kandi mutiguo kuri tariu he family turoraga muno guku Kenya family one unique family ya mundu wetagwo JJ Nyaga ari minister wa tene ari minister wa education tene muno ari minister wari kuo wetagwo JJ Nyaga kwa Nyaga watarirwo gukarorekaga ukonekaga ciana ciake ciothe gutire mundu utari handu ekaga guthirikari-ini ona Nyaga akuite ritwa rake ritiathirire riraturite ritwaranite na thirikari ciothe iria ikuo na tutire twaigua corruption ya muthuri wetagwo Nyaga ora hanini tondu muthuri wetagwo Nyaga ari muthuri wa kanitha wa Anglican na ni athomithitie ciana ciake wega so it is a family in Kenya twĩroragira kuri family ingĩ tũĩ andũ atũĩ no ngĩrora mũico-inĩ wao family icio itiiguĩkaga handũ they are all dead ni mathirĩte na matirĩ makarũgama tondu kĩambĩrĩria kĩao matiambĩrĩirie na mwathani kĩambĩrĩria kĩao nĩ indo cia corruption urona mundu ni arugama ni akathiko cigano na ndikwo wira no gucoka kuone na nyumba ya ngorofa 15 na mundu cio arutire ku indo icio ogwo wona na ihenya no gwo ithiraga na ihenya mwathani arogocwo na ni twimiroreire ni mtumoe ainge muno ukarora mundu ni arokire agoka gaka maisha-ini moico-ini biu ukaigua skado mwathani akaigua ni skado tondu hari undu ekire utagiriire ukaigua mundu ni akorwo gwake arathirwo nyumba tondu hari handu waringire indo ciene akĩiya no we uturite nyumba-ini ya Ngai tamaka no turi okenete Ngai ucio tungataga nyumba-ini ino no gukuigira mucio waku rugama wega na ndukagieka ciana ciaku gatigira uu tondu gatigira Ngai uria maroraga mwathani arogocwo ugatigira Ngai uria moe uria ukamahe mawira na uria ukamahe kurugama wega na matigatorio bururi uyu ithuĩ na ithuĩ family cikura tunete nitwĩũĩ tukwenda gwĩthondeka na we ũkwĩrĩirwo nĩ mũciari ũmenye nĩ ũgimarĩte tondu ta rĩu ndithembe gĩkinya nyonaga andũ makĩhĩka mũno tũinũke rĩu hau niĩ gwakwa ndikĩinũkaga rĩu gĩcagi mwathani arogocwo ndinũkaga gĩcagi rĩu gwakwa gĩcagi nĩkĩo gĩũkagwo Bwana asifiwe sana rĩu gwakwa nĩkuo gwĩkaga atĩa gũkagwo ona inyuĩ mwaigua nĩ mwanoga mũngĩigua nĩ kwenda gũcera ceragwo wa mũtitũ to ndarĩ na ũru mwathani ona inyuĩ mwaigua ta mwanoga waigua no kũrigwo harĩa ũkũinũka andũ a district ya Siloam mũgokaga kwa wa mũtitũ tondu niĩ ndĩguka Bwana asifiwe sana rĩu tũkiuge atĩa nakĩo gĩthomo gĩkĩ tũthomire kĩa mũico Colossians chapter 3 12-14 na tondu inyuĩ harĩ matua marĩa mũtuĩte inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai Ngai nĩ amenyete inyuĩ othe mũrĩ andũ ake ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũkire gũkũ nĩ gwĩtwo nĩ mũndũ you came here because God called you to come na tondu inyuĩ
muri andu a Ngai ni amwendire na akimuthura. Mwathani ucio ni amuthurite mutuike andu wake. Ni undu ucio mwihumbei kuiguanira tha. Mwathani arogocwo. Tondu kira kinene muno githukite ni andu kwaga tha. Na tu kwaga tha ni kuga ati gutiri kindu andu ngiguira mundu tha. Ona ngikora mundu ena thina ona akihoya, we hitukaga uthiete ndui no horo nake. We ndu munengere kira arenda we wike atia uthie utigane na uri ari huthira. Tero ndironi na mutumia omokite kuhoya ha barabara akuite kanyamu arauga mwana wake endekirwo ni chifu wega na gahoro muri wa chifu arauga mwana wake thibitari ni arenda mbeca cia guthi kumuruta thibitari na umite kina ngofu uguo ni ngimurora ngimwira riu ri ni ndiagirie ngimunengera ngimwira tarithia andu acio me hau athi mundu andu etandatu ni maiguire no aria angi maramwira pana ndirenda kuruta kindu ndikindu matindaga kuhoya. Mwathani we tigana na heana ngoro yaku ekorwo ni ari ni uiguire ni ukuheana heana haria hagiriire na Ngai ni egukurathima. Kwaga kindu kiu kirero kwaga kuiguanira tha ucio niguo thina ura munene muno uranina Kristiano tha. Ndikana no iguanagira tha itura riaku, ndikana no iguagira tha mundu ra wacemania nake wena thina. Tha icio ri ni Ngai wago ukuhete. Ti kawaida kuri andu matari tha na meguku na tuturanagia nao ona riria gwetio kindu ndari no horo doesn't concern him. It is not his problem. We no wamenyerire oturaga oguo. Ni undu ucio mwehumbei kuiguanira tha na gutugana na kwa gutugana naguo ni kuga atia gutugana ni ria mundu okite gwaku ria gwacerwo gwaku ri wihangagia atia. Tariu kundu kumwe ndathire hutite nie ngithie hutite ma muthuri akiumbirirwo irio ikihura. Mwathani arogocwo na mundekere na murata witu muthuri akiumbirirwo irio citekagirire guku ni ndiaheirwo kindu. Mwathani arogocwo ni ndiaheirwo kindu tuika mundu mutugani tone nduraga ndirikanaga ndathire kwene ona nguhutite gihuta maita meri njamba nayo iraria kuria ino ihaha iraria na ni niguo hutie no ndingikiuga ni kuyumira ngakiuga ni wega ni ino nguhunite to nyonire hati dalili ni nyonirie ni maha hatire kindu nguhe uko gutire kindu ndingioya riu ndi no ukiumira na ngirikia thabari yakwa agucena na ti kwanyu ndokire. Mwathani arogocwo uguo tutuike andu a gutugana nakuo kwenyihia ni twenyihanagiria thina uria munene ngikwira ni ukinyite kara ka mukristiano ukinyite kara ka mukristiano mukinyi uguo. Mwathani ndiwe koro kurutio we ukurohura arohore nginya iria cia tene cietanagwo Bwana asifiwe sana tondu ciri kuo cietana githe muticio we weri ugikinywa mundu kara umuthi ri akuhitirie ri ucokagia atia. Kristiano waku kuri ungithirira hau uhonokio waku utoire honokete wahota guthirira hau Jesu agiuka hindi iyo tondu ma kwaria ma we nowe ukaga haha kaina kwaya we no ukaga haha no karugama no kahunjia no ungihutio ni mundu ni akumenya we witagwo u. Mwathani arogocwo ni akumenya we witagwo u. Ucio ni hindi ungema you know the true colors of that person. That person will change automatically and become another person that we have never seen. A person who cannot have any mercy na ne gukuringa ni ni ukumenya tago njuki wa mutitu. Mwathani arogocwo na ni mundu muhonoki ukite nyumba-ini ya Ngai uturite gukwa hunjagia no muthenya ucio wa muhitiria ucio ukumenya etagwo u we ndikana ni wenyihagia riria hiteirio kuhorera. Mwathani arogocwo we ni uhoreraga nigetha turenda rutwo ahorere we wi muhoreri kana we ni uthia guikia mahiga ugiakagiriria ciana cithie cigaikia mahiga. Mwathani arogocwo we hihi ni thiini waku ni kuri kuhorera. Kuhorera ni kina githungu my brother kuhorera ati kutulia
Unaweza kutulia. Ati kutulia? Kuhorera ni kutulia kweli? Kuhorera? Kwa kizungu. Haya. Leo thina wito ni hau turi. Ni horeraga. Kuri mundu ngikwira riu reke ikinya hau. Tiga tu miario raria, tiga riu, tiga wakanire gwakana tondu ndungihorereka ni uri urakaritio ni Njenga wa Kigoco. Ndungiaririka Njenga ni aragukinyagire no kuhorera ndungihorera na mukristiano mundu wendete Ngai na mundu wina mucii wake. Mwathani arogocwo. Igukiririria no ukiriririe. Mwathani arogocwo. Ni mukristiano ungikiririria maundu-ini maria uragerera. Tondu andu amwe twina guku maihuragia athuri ao kuria tauni, ni aregete kungurira na arera mundu utagiriire kwirwa ni akumugurira. Mwathani arogocwo. Na ni ndugu na ni dada na ni ukire kuga niyo na dirigete kuria chips. Mwathani asifiwe sana. Na ni eguka na ni mundu mwega nyumba-ini na ni muturaga nake no haha ndangihota gukiririria thina wake. Thina wake ni unenehire wa kwenda kuria nguku. Mwathani arogocwo. Thina wake wa kwenda kuria nguku ni umutindikire na ndangihota gukiririria. Ni kwenda kuheo gurirwo nguku ni agukora kuria tauni ukorwo rutaga wira kabue meguku na mana matige iririka tondu ni marenda kuria nguku. We ohana atia thiini wa muturire uyu? Tucoke magomano-ini ma njira tondu ni ui hari angikorwo ni wiri tutacoka haria verse iyo ya mbere 12. Can you go to verse 12? Inywe muri andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Ii kindu kia mbere wamenya uri mundu wa Ngai, ithe ndugukinyiha, ithe ndugukigia na horeri, ithe ndugukorwo gukiririria tondu wi mundu wa Ngai. Na Ngai ni akuthurite. Mwathani arogocwo. Ngai, you are chosen generation. Bwana asifiwe sana. We nduri mundu oro uguo, you are already chosen. Ngai agakuhe gite nyumba-ini yake na agagwita na ni ui kuria andu angi mena kuria aingi bana muno muno tiete we ni we mwite. Mwathani arogocwo. Rugamai tuhoe. Mwathani twi mbere yaku miaraho ya muthenya wa umuthi tugikugoca na kuga ni wagiriire Ngai. Gutire Ngai ungi tawe. Mwathani we uturaga utwendete no tuciragio meciria mega ma thayo. Ni waturirikania virtues that we are supposed to do to kwihumba nigetha tutuike andu agiriru, andu mendetwo niwe na andu maiguaga mugambo waku. Gituririkane hinda riri Mwathani ni tukwenda kunyiha muno. Nuonete uhinju witu ni kwaga gukiririria. Nuonete uhinju witu ni kwaga kwihokana. Nuonete uhinju witu ni kwaga kurugama uria kwagiriire. Twahoya thiini wa ritwa ria Jesu uturekere muthenya wa umuthi na nigetha kanitha wa Kangemi ni ukurugama. Micii itu Mwathani ro tuhete ni kurugama. Ciana citu ni ikurugama na biacara citu ni ikurugama tondu turi andu athure niwe, andu arathime niwe, andu mahaririirio niwe na andu maturaga nyumba-ini yaku Mwathani mamathaga kirira na wega waku. Giturathime Mwathani, twarane hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Turugamite oro uguo wahota gukorwo ri hau na nĩ ũrona kũrĩ virtues. There are several virtues maybe you are missing out. This is the moment that you can raise your hand. Ngai aguthondekere. Nĩ ũgeretie gwĩthondekera no ndũngĩhota. Nĩ ũgeretie gũcokereria no nĩ ũremetwo. Nĩ ũgeretie gwĩra nginya neighbor, kwĩra nginya friends, but they cannot do it. Is there anything in your life,
Is there anything in your life that you would wish God to change from today? But God is an answering God. We are in His presence. Kindly raise up your hearts. Mwathani nĩ ũrona moko macio mambararĩte igũrũ rĩaku Ngai. Twahoya ũhonio mwerũ thĩinĩ wa family icio Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Guoko gwaku Ngai Ithe witũ gũtirĩ kũrĩ kwaremwo. Tungata ngoro icio Ngai Ithe witũ cirenda gũikara wega Mwathani. No maũndũ marĩa tũragerera magatũritũhĩra. Tũthondeke. Twanyia mũno no watwĩra tũrĩ ciana ciaku andũ aku wĩthondeke ũharĩrĩirie na ũkarehe nyũmba-inĩ yaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩguo twacokia ngatho. Amen. Haya, tumpigie makofi mzuri, tumpigie makofi mzuri. Good. Thank you elder. Kaya kurathime hamwe na family yaku. Hari undu ukuriganeire na appreciation share family of the late Beatrice Wairimu. Gothoma message ino as it is appreciation message to PCA Kangemi Church. Good morning, beloved members of PCA Kangemi. The family of the late Beatrice Wairimu Dhuku Shoshoa Beni would like to sincerely thank you for the overwhelming love, support, and prayers you extended to us during the time of grief. Your generous contribution, presence, and spiritual encouragement give us strength and support as we laid our beloved Shosho to rest. Because of your kindness and fellowship, we were able to offer a dignified and honorable farewell. We are truly grateful to be part of such compassion and God-fearing church community. Asanteni sana, and may God bless you richly, continuously. They're giving a word from the 2nd of Corinthians 9:8. That is the message from the late Beatrice, the family of the late Beatrice Wairimu Dhuku. Now I want to welcome praise and worship. Ndio tuibe wimbo ya mwisho. Na before they come, nataka kuita Elijah aombe chai na tusome the grace. Hiyo wimbo ya mwisho ikiisha, tutakuwa tumemaliza ibada yetu. Mimi nilikuwa naongoza, naitwa Cyrus Kadhogo wadi ya Ngui na nimeokoka. God bless you so much. Have a blessed week ahead. Tusimame ili tuombe njia chai. Mwathani Ngai mwena hinya wothe tukwenda gutia muno. Thengio Mwathani ni tondu wa gutwarĩria na ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Ni twakũgoca na twakwambararia ni ũndũ wa mawĩko maku. Ũrĩa tũingĩrire tiguo tũkuma Mwathani, ni tondu twauma na irathimo ciaku mũthamaki mwega. Tũgakũnenehia na tũgagũtĩa. Rĩu mbere itũ hena ikombe gĩa cai Mwathani na kĩndũ kĩngĩ rĩo Mwathani, tuĩka wa gũkĩrathima Mũrungu ũrĩ tha. Na arĩa matarĩ Mwathani maririkane Ngai na nĩgetha makorwo na ihinda rĩa gũcokeria ngatho. Wega-inĩ waku wa Mũrungu Jesũ twacokia ngatho. Wega. Kai Jesu ni mwega twendetio.